Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. O kiumia o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtũrathimaga. Amen, amen, amen. Na rĩu ũgũikara wetereire kĩ? Ũkĩra ũgabatithio, wĩthambe mehia maku ũgĩkayagĩra rĩtwa rĩake. Na nĩkĩo rĩu gatano gaka ga tarĩki 14 mweri ũyũ, kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra gĩbatithio gĩtheru. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV, na rĩgatabanĩrio kũrĩa mwena wa Thika hakuhĩ na mũkawa wa Blue Post rũĩ-inĩ rwa Chania. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 14 mweri ũyũ kũrĩa Thika rũĩ-inĩ rwa Chania along Thika Super Highway kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, Nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ, o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mĩgambo yaku ĩtũkinyagĩrĩra matũ-inĩ maitũ na njĩra itiganĩte. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma andũ anaheherera, nĩ kũrĩ andũ manakũigua marurumĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ manakũigua ũkĩaria mĩgambo-inĩ mĩceke, nĩ kũrĩ andũ manakũigua na njĩra ya iroto ona cioneki. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ayo watũgomania na watwĩhokera mathaa maya. Watwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Watwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Watwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Nĩ ũtwaranaga na ithuĩ Ngai na nĩ ũtũtongoragia maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thayũ ũrĩa ũtũheaga nĩ waku, gĩkeno kĩrĩa ũtũheaga nĩ gĩaku. Thayũ ũtũheaga thutha wa mbara nyingĩ, ũga confirm wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ ũtũheaga thutha wa ruo rũnene, ũga confirm wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Gĩkeno ũtũheaga thutha wa ũhotani, tũgakũngũiya na tũkoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, na wĩra waku nĩ ũrutĩte gũkũ mũhuro wa riũa gũita thakame na gũtũkũra mehia-inĩ na ũkombo-inĩ. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ayo twĩhokeire gũkorwo tũrĩ ho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ayo ũthurĩte na ũkamũra na ũgatwĩhokera wĩra waku Ngai. Tũtongorie wĩra-inĩ ũyũ na ũtũhe ũũgĩ na ũtũhe ũmenyo, na ũtũhe gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ ho. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta na gũtũthomithia, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. We nĩwe mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na ndakĩiga moko-inĩ maku. We nĩwe ũkĩnyitĩrĩire na nĩwe ũkĩamũrĩte. Reke gĩtũteithie gũtwaũkwo, reke gĩtũteithie gũtuohora, twaũkwo nĩ marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩ thĩinĩ wamo. Mĩrimũ ĩrĩa tũtitikanĩtie twaũrwo nĩ kĩgongona. Ũru ũrĩa tũtitikanĩtie twaũrwo nĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru. Na tondũ nĩwe ũkĩnyitĩrĩire wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu twĩna ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, atĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali na tũtikũhoya mĩhianano. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, no ithuĩ nĩ tũĩ wĩ Ngai, na nĩ tũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya tiga we. Na tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we Jesũ witũ mũtũũra muoyo. We Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtatũ mũtheru nĩ mũrĩ hinya na nĩ mũrĩ wendo mũrũmu. Nĩ twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rũrũ twoiga nĩ mũrĩ ũhoti. Nĩ mũrĩ hinya mũingĩ na nĩ mũrĩ ũhotani mũingĩ. Mũthamaki, rekereria hinya waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrekererie hinya waku o harĩa mũndũ arĩ, Ngai wakwa mũthamaki mwega. Rekereria ũhotani waku o harĩa mũndũ arĩ. Ohora andũ aku, theria andũ aku, maamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na tondũ wĩ Ngai, we nĩwe twendete. Mũthenya ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Mĩkĩre yothe ya maũndũ ĩrĩa tũgwĩka ĩ moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgĩtwarĩria nĩ ũtũgũthũkagĩra, kwĩ rĩngĩ ũtwaragĩria na mĩheehũ, kwĩ rĩngĩ ũtwaragĩria na ciĩko nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ. Marurumĩ na heni ikoragwo arĩ ciĩko, na mbura nene na ngwa ũkoragwo ũkĩaria na ciĩko. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũtheru wa Isiraeli, we Ngai witũ, we Ngai mũtheru. Nĩ tũgũtaũkĩtwo, nĩ tũkũmenyete, na nĩ twĩrirĩirie gũkũmenya makĩria. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tha ciaku itũkinyĩrĩre. Twarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ-inĩ mothe. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata ũyũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ waku na nĩwe ũtũhete. Arĩa arwaru mahonie, arĩa mohetwo mohore, arĩa me mathĩna-inĩ marute mathĩna-inĩ. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩgetha matũre makwĩhokete na makwambararĩtie. Twĩiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ witũ, tũgĩkwĩra we nĩwe gĩkeno gitũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngetwo Pastor Francis Maina wa Mũngai, nyumĩte kũrĩa Thĩka, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church harĩa Castle Estate. Na nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩrenda ngũnyite ũgeni ngĩenda gũkũmenyithia kanitha witũ wothe wa Theophilus Church o harĩa ũrĩ nĩ tũrĩ na kĩbatithio kĩmwe kĩnene thĩinĩ wa Thika harĩa rũĩ-inĩ rwa Thika River. Na rũĩ-inĩ rwa Thika River nĩ rũmwe rwa njũĩ iria irigicĩirie Blue Post Hotel, tondũ Blue Post Hotel ĩrigicĩirio nĩ njũĩ igĩrĩ, umĩte na Nairobi kana umĩte na Thika. Rũĩ rũrĩa wambaga gũkora nĩ rũĩ rwa Chania, no kĩbatithio kĩ harĩa rũĩ rũrĩa rũngĩ rwa Thika River, kĩanda wa Darasha. Hau nĩho tuonete he hega tũkabatithanĩria. Koguo nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni ngwĩre Jesu nĩwe waheanire rũtha, akiuga thĩinĩ wa Mathayo 28 mũhari wa 19, thiĩi thĩ yothe mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, wa kũigua na wa gwĩtĩkia abatithio, acoke arutwo njĩra ĩrĩa njega ya kũrũmagĩrĩra. Koguo kĩbatithio kĩbatithagio mũndũ hĩndĩ ĩrĩa erira kana ũrĩa wĩrirĩte, nĩ tondũ nĩ gũkua, gũthikwo na kũriũkanĩra hamwe na Kristo. Tũbatithanagia thĩinĩ wa maĩ maingĩ nĩgetha mũndũ agatigĩrĩra nĩ athikwo wega nda-inĩ ya maĩ, agacoka akarutwo kuma maĩ-inĩ, akaringithanio na gũkua kana kũriũka kwa Jesu Kristo rĩrĩa ariũkire kuma mbĩrĩra-inĩ. Jesu nĩaumire thabarĩ ndaihu agĩthiĩ Jordan agakore Johana mũbatithania getha Johana amũbatithie. Johana nĩonete ta atagĩrĩire kũbatithia Jesu Kristo tondũ nĩarĩtie na akoiga atĩ ona iratũ cia ndigi cia iratũ ciake ndiagĩrĩire ũcihutia. No Jesu akĩnyihia na akĩmwĩra Johana, batithia nĩgetha tũhingie ũthingu wothe wa Ngai. Koguo kĩene kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ abatithio ti nĩgetha sana sana agĩe na rĩtwa rĩerũ, no nĩgetha anyitanĩre gũkua na gũthikwo na kũriũkanĩra hamwe na Mwathani. Koguo nĩ kũhingia ũthingu wothe wa Ngai. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩbatithio gĩkĩ, tũgakĩbatithania mũthenya wa gatano nĩguo Friday mweri 14 mweri-inĩ ũyũ wa 3, na ndungata ya Ngai, mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa tũhetwo nĩwe mũthikabu John Gĩthirĩ, nĩwe ũkabatithania. Koguo nĩ ngũnyitĩte ũgeni na gĩtĩo, na especially branches ciothe cia Theophilus Churches, kana nĩ online kana nĩ arĩa marĩ TV-inĩ, ũrĩa ũkahota gũka nĩ mũnyite ũgeni. Na woka ũke o harĩa Blue Post rũĩ-inĩ rwa Thika, harĩa ndaraca-inĩ hau kĩanda, nĩho tũkabatithanĩria. Koguo wĩ mũnyite ũgeni na wĩigue nĩma rĩrĩ nĩ igongona rĩaku, gĩkĩ nĩ kĩbatithio gĩaku, mũthenya ũcio nĩ waku wa kũringĩrwo kĩama gĩa gũkua na kũriũkanĩra hamwe na Kristo. Ndanona amwe mabatithio makiuma nda-inĩ ya maĩ maiyũrĩtio na Roho Mũtheru na makambĩrĩria kwaria na thiomi njerũ. Koguo wĩ karibu, tondũ Ngai nĩ ahũraga mũhũri. Jesu abatithio, Roho Mũtheru okire igũrũ rĩake ahana ta ndutura, na mũgambo ũkĩanĩrĩra umĩte igũrũ atĩ ũyũ nĩwe mwana wakwa, mũiguagei. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ũgĩciriki hamwe na ithuĩ kĩbatithio-inĩ gĩkĩ kĩa Friday mweri 14 mweri ũyũ wa 3 mwaka wa 2025, na Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie, rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, Othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesu we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya. Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra. Icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesu mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩrĩtheretie itũũra rĩrĩ na thakame theru ya gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, arĩa makwĩhokete na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we, arĩa matahoyaga Ngai ng'eni, arĩa matoimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, ciugũ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ. Ndaiga ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marahũke na maikare meiguĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndathiũrũrũkĩria itũũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Caitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩa ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndaũruta kuo. Ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ, Jehova Ngai na rungu rwa tĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma Caitani. Rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge na ũtugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ ma ũtugi. ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũgitĩre Mwathani ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku. Twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twahoya ũtuohore no tũtigithũkanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno, ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tũtigithũkanie naguo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Aya Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga, makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku. Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩ we Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Jesũ kĩgongona kĩa ma ahe rĩa gũka kũhera mawĩhia na mawaganu makwa, rĩa gũka kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, na rĩa gũka nĩgetha twaranĩrie nawe mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Ndĩ haha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Theophilus TV Mũrata wa Ngai, na ndĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na ndĩ haha nĩgetha ndĩithie rĩtwa rĩa Ngai. Mwĩ karibu sana inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma kũraihu, inyuĩ mũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, o itũra rĩrĩa ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa Nairobi area, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, ngĩenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, na nĩgetha tũtikage ũndũ tũgũtĩrĩria kana ũndũ tũgũcukĩrwo, nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte. Nĩ tũhĩtagia na njĩra nyingĩ, na meciria, na kwario, na gwĩka, na nĩ wega tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie na tũngĩtua theru na thingu, ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue. Na Ngai witũ amũririkane mũno inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ ngatho nĩ tondũ ngwĩciria rĩu sound nĩ yoka wega. Sauti iko chini, sound iko chini, no volume. Ngwĩciria rĩu nĩ njega, nĩ mũkũnjĩra yakorwo nĩ yacoka wega, na nĩ njũĩ tũgĩthiĩ wega nĩgetha tũtigakĩage gũkĩhoya tũtarĩ volume-inĩ. Ngwĩciria rĩu nĩ njega, ndiũĩ kana nĩ mũranjigua wega. Ta confirm ĩrai nĩgetha tũthiĩ na mbere, tũtigakorwo tũthiĩte mũno na gũtirĩ thauti. Nĩ inyuĩ njetereire andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online nĩgetha mũnjĩre kana thauti it's back, iko sawa. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Kama iko sawa sasa, wacheni tuendelee na maombi nĩgetha twĩrathimĩrwo nĩ awa Na twĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Nĩ thengio. Kei tũhoe. Ngai ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ngai ndakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai ndakwambararia nĩ tondũ wa hinya waku. Ngai ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, ona tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, oho no tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube na mĩtambo ĩrĩa ĩngĩ. Twahoya ũtũthererie mĩtambo ĩno no mĩamũre. Tũtũ nĩ tũtarũ twa gũkinyia ndũmĩrĩri yaku, tũthambie mwathani na ũtũhe favor tũtarũ tũtũ gwĩtĩkĩrĩka. Tũtingĩhota kũhunjia tũtarĩ hamwe nawe, tũtingĩhota kũhunjia tũtũkũyanĩte. Eheria roho mũru meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgomithanĩtio haha nĩ wendo waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya ũhe ũũgĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma na ũhe ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia tũgĩthiĩ na mbere narĩo. Jehova no ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. We nĩwe ũtũmaga twarie, nĩwe ũtũmaga tuge kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ndeiga moko-inĩ maku njũĩ ũgitĩri nĩ waku Ngai. Gitĩra meciria maitũ, gitĩra meciria makwa, gitĩra ngoro yakwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgitĩre. Ndahoya kũmenyererwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai, tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya Mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia na aganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV, Mũrata wa Ngai, tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. O kiumia o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai narĩo tũrathimaga. Amen, amen, amen. Na rĩu ũgũikara wetereire kĩ? Ũkĩra ũgabatithio wĩthambe mehia maku ũgĩkayagĩra rĩtwa rĩake. Na nĩkĩo rĩu gatano gaka ga tarĩki 14 mweri ũyũ kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra gĩbatithio gĩtheru. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV, na rĩgatabanĩrio kũrĩa mwena wa Thika hakuhĩ na mũkawa wa Blue Post rũĩ-inĩ rwa Chania. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 14 mweri ũyũ kũrĩa Thika rũĩ-inĩ rwa Chania along Thika Super Highway kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ njũĩ mwĩna hinya wa Ngai. Niĩ ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũhotanĩra ona kũnjĩka maũndũ mega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha tũtwarane hamwe na tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe, na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda, na nĩgetha Ngai witũ atwĩrathimĩre na atwĩkĩre maũndũ mega. Ngetwo Bishop John Githiri na ndĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Oho ndĩrĩ o thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na mĩtambo-inĩ ya YouTube. Kũu guothe nĩkuo ndĩrarĩria kiugo kĩa Ngai na nĩkuo ndĩrarĩria mũgambo wa Ngai ndĩ thĩinĩ wakuo. Thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai rĩ, nĩ tũgwĩkĩrĩrwo nĩ kũ na kwĩranyita nĩgetha ndige kũũrio ciũria mũno nĩ andũ, tondũ nĩ wega kwĩmenyera. Ona nĩ tũgũtangathĩrwo, nĩ ndĩretĩkia our team nĩ ĩkũruta wĩra ũcio nĩgetha mũtarĩrio wega, tondũ rĩu ngwĩciria nĩ kũmenyekete nĩ gũkũ nĩ gũkũ nĩ gũkũ nĩ gũkũ, na Ngai witũ amũrathime. Na nĩ wega mũno mũno nĩ tondũ wa kwenda Theophilus TV na kwenda Mũrata wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwenda channel ici cierĩ nĩgetha tũgocithie Ngai nacio. Twĩ haha nĩgetha twambararithie Ngai witũ nacio, twĩ haha nĩgetha tũtĩithie Ngai witũ nacio, twĩ haha nĩgetha tuge Jesu nĩ Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa channel-inĩ ici twĩ na andũ arĩa angĩ othe tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nao. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkoragwo tũgĩtũngana na Eva Maina na Sami Nene na timu yao ũhoro-inĩ wa nyĩmbo cia mathaithana, na no megũgĩũka nĩgetha magĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ amahete. Ira hwaĩ-inĩ naguo nĩ tũrarĩ na timu ya kĩgoco, nĩyo tũkoragwo nayo every Wednesday, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. No kwĩbanga tũrebanga, na nĩ njũĩ maũndũ mothe magacĩra, Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩ wega nĩ tũkũgĩa na namba ya message nĩgetha ũgatũtũmĩra mawoni maku, ũgatũtũmĩra ũrĩa ũngĩenda, kĩrĩa ũngĩenda kĩongererwo, kĩrĩa ũngĩenda kĩrutarutwo, kĩrĩa ũngĩenda gũthondekwo, tondũ ĩno nĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na kĩhokeirwo andũ othe nĩ Mwathani nĩgetha tũtungate Ngai witũ hamwe na twarie mũgambo wa Ngai witũ twĩ hamwe. Ũguo nĩ ndĩramenya by next week nĩ tũkũgĩa na namba cia message nĩgetha tũhote ũhotage gũtũma ndũmĩrĩri yaku, na nĩ kũrĩkoragwo na mũndũ ũrĩa ũraciamũkĩra. Ibataro rĩaku rĩa mahoya no kũrĩkoragwo mũndũ ũrĩa ũrarĩamũkĩra. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũnyona, ndũgũtinda ũkĩ book appointment, no thimũ ũkũhũra uge nĩ ũroka, kana nĩ ũrenda kũnyona, kana nĩ ũrenda kwaria na niĩ. Na ona ũngĩũka ũtarĩ na appointment, ũngore wabici, ndũngĩtinda ũkĩgiywo nĩ mũndũ na ndũngĩtinda ũkĩũrio nĩ mũndũ. Nĩ ũgũkora madamu wĩtagwo Eunice, na nĩ njũĩ nĩ egũkũ attend wega, nĩ egũkũihũria wega, na nĩ ekũnjĩra nĩguo kamũgeni, nĩguo kamũndũ, na maũndũ macio mothe magakorwo me mega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa every Sunday ngoragwo rĩngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Njetha-inĩ tũgĩteithania na Pastor Lucy Njoki na andũ arĩa angĩ Ngai witũ athurĩte kĩgongona-inĩ kĩu nĩgetha matungatĩre Ngai, na Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ mega. Twĩho twĩna team ya Rakeli, twĩna team ya mathaithana ya mahoya ma atumia ĩratongorio no Pastor Lucy Njoki, na nĩ ĩrĩkoragwo ĩkuo na nĩ yambĩrĩirie mũthenya wa Sunday, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Rekei andũ othe matungate Ngai, rekei andũ othe magoce Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Timu ĩrĩa itarĩ ndĩranyitia wega mũno nĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo youth Gen Z, no nginya nao tũmahe handũ tondũ nĩ ciana citũ tũciarĩte, nĩ ciana citũ tũciaranĩirwo nacio, na nĩ marĩ na talent, nĩ marĩ na iheo, na iheo icio no nginya irute wĩra, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũbangĩte program citũ ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na ũrĩa Ngai witũ ekũhotithia, na harĩa ndogora mũkandekagĩra mũkaririkanaga ndĩrĩ o mũndũ, na harĩa wona ta ndahiũkĩrwo mũno onawe ũgathiĩ maru-inĩ ũkoiga oi mũtungatĩri nĩ ahiũkĩirwo. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũhiũhaga mũtwe tũhũ. Caitani mũkaririkanaga akĩrĩ o wĩra-inĩ na ndoragio, ageririe nginya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, na amũgeririe rĩrĩa arĩ mũhũtu. Ũguo harĩa wona ta ndateng'era, harĩa wona ta ndarũga mbere ya ndarama, nĩ wega ũkanirekebisha, tondũ nĩ wega kũnũnga na nĩ wega kũnjĩra na hau bishop ndũnoiga wega, hau ndũnaria wega. Nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa manũngaga na bishop hau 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 hau, ameni, Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte mwendi gũtarwo na mwendi kũmenya, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo niĩ ndithũire kũrũithio. Rĩrĩa ndĩ mũkenu nĩ niĩ, rĩrĩa ndĩ mũrakaru nĩ niĩ, rĩrĩa njigananĩirie no niĩ. No ibuku rĩa Thaburi riugaga ona rĩrĩa andũ akwa magũĩte no njũĩ, rĩrĩa andũ akwa marũgamĩte no njũĩ, rĩrĩa andũ akwa marakarĩte no njũĩ, na rĩrĩa ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩao no njũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũbangĩra tũrute nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩake, tondũ wendi wakwa nĩ channel ici ciothe gũkorwo ikĩgocithia Ngai wa igũrũ. Wĩra ũyũ umĩte kũraihu na wĩra ũyũ umĩte hanene, na nĩ Ngai ũgitĩrĩte, nĩ Ngai ũmenyereire. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũthĩra gĩthũri kana wa gwĩtĩĩra, nĩ wĩra wa gũtũma twĩnyihĩrie Ngai mũno na twambararie Ngai mũno. Ũguo gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie na idea yake, gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie na mawoni make, mangĩkorwo nĩ maragocithia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithuĩ tũtirĩ haha kũhũra ũthamaki wa Jesu Kristo, na tũtirĩ haha kũ entertain ciama iria ihũragwo ũthamaki wa Jesu Kristo. Reke maheo nĩ channel icio ingĩ iria itagĩtĩkĩtie, ndiũĩ kana nĩciĩtĩkĩtie kana itiĩtĩkĩtie, no ĩno tondũ ĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, reke ĩhe arĩa marĩ a mwena wa Jesu Kristo na arĩa megũtĩithia Ngai na arĩa mekũgocithia Ngai. Na ndiĩtigagĩra ngiuga ũguo. Wakorwo nĩ ũramenya wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, we tiga gũtinda ũkĩingia na thimũ, thiĩ channel iria ciĩkuo itaratĩithia Mwathani na iria itaratĩithia Jesu witũ. Ĩno hingũrĩte nĩ tondũ wa gũtĩithia mũrũ wa Ngai ũcio mũnyararĩte, mũrũ wa Ngai ũcio mugaga ũrĩa mugaga ũhoro wake. Niĩ ndĩroiga nĩ Mwathani na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Oho ngagĩa na ihinda rĩa kũmwĩra nĩ ngatho mũno ariũ na arĩ ithe witũ, ngagĩa na ihinda rĩa kuga nĩ wega, nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire na mahoya, mũkanyitĩrĩra ngoro yakwa, meciria makwa, ona mwĩrĩ wakwa, na wĩra ũrĩa Ngai ahete, na kĩgongona kĩa Ngai. Makĩria andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa manyitagĩrĩra na mahoya itugĩ iria Ngai ahete, nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũnũngaga, nĩ mũnjĩraga, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ twaranagĩria. Na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ, inyuĩ mwathĩkagĩra mũgambo wa Ngai, inyuĩ mũnjathĩkagĩra ta mũciari wanyu wa kĩroho, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, rekei tũmenyerere uge wa Ngai na tũmenyerere kiugo kĩa Ngai na tũmenyerere ũhonokio ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩ tondũ nĩ ũhonokio wa Ngai witũ na nĩ ũhonokio wa Jesu witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo nĩ njũĩ hihi no twage gũkorwo tũtirakũhe service ĩrĩa ũngĩenda, kana tũtirakinyanĩria ithimi wega ta andũ arĩa angĩ makĩrĩ mbere itũ, to kũrĩ andũ me mbere itũ. Rekei ndĩmwĩre, ndũkone tarĩ we ũtongoretie, no ithuĩ twĩ mbere na ithuĩ mwena-inĩ wa kĩroho, twĩ mbere mwena-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, twĩ mbere mwena-inĩ wa ũrutani, no maũndũ-inĩ maingĩ nĩ gũka tũroka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria mawathe makwa, gũkirĩrĩria wonje wakwa, gũkirĩrĩria ũrutani na maũndũ marĩa mangĩ. Maũndũ marĩa ũkirĩrĩirie manjĩgie, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra audio, makandũmĩra kĩndũ gĩgwĩtwo verses cia Bible, ona iria ciothe iratũmirwo mũthenya wa ira. Ngai amũrathime, na nĩ thomete na nĩ nyonete nĩ mũndiragĩrĩra wega, na Ngai amũrathime. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩngwo na agwe, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩbacana, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhaica ngathĩ na etirũke. Ũguo ndũkanathekerere mũndũ, na ndũkanathekerere, ndũkanorote mũndũ, tondũ ithuothe twĩ candidate cia kũhĩtia, ithuothe tũkoragwo twĩ candidate cia kũgũa, ithuothe tũkoragwo twĩ candidate cia gũteretha na kũgũa na rĩngĩ unĩke kũgũrũ. Nĩ Ngai ũtũgitagĩra na nĩ Ngai ũtũmenyagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Menya nawe wĩ candidate ya kuorotwo ũkĩnjorota, menya na niĩ ndĩ candidate ya kuorotwo ngĩorotana. Mwathani arogocwo. Ũguo gũtirĩ mũndũ perfect thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Baba. Ngai amũrathime mũno mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amũmenyerere mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ ihinda rĩrĩ tũgomithanagio nĩ Ngai, twarie tu kiugo kĩa Ngai, na twarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na twarie tu ũhoro wa ũrĩa Jesũ witũ wĩ mwega. Ndũkanamake nĩ tondũ wa kũgerera ruo-inĩ, kũgerera thĩna-inĩ, kũgerera moritũ-inĩ. Rũu nĩruo rũgendo rwitũ. Rũngĩaga kachumbari, rũngĩaga bataraica ya ruo, kwage kachumbari ga gũthĩnĩka, rũgendo rũrũ rũtingĩthiĩka. Na nĩ rũgendo rwendaga maithori. Rũrũ rũgendo rũtithiagwo rũgĩthekagwo, no kwĩ hĩndĩ ya gũtheka, kwĩ hĩndĩ ya maithori, na maũndũ macio mothe makoragwo marĩ thĩinĩ wa ũhonokio. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, inyuĩ mwamũrĩtwo, na inyuĩ mũtiragĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, inyuĩ mũtiragĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega mũno. Na nĩ ngenetio nĩ inyuĩ na ngakenio nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa rũciũ nĩguo twĩna kĩbatithio, na kĩbatithio kĩrabatithio mũndũ ũtarĩ na guoya, na nĩ niĩ nyanĩrĩire kĩbatithio ta Bishop wa Theophilus Church. Nĩ niĩ nyanĩrĩire kĩbatithio. Ũguo hatirĩ mũndũ ũngĩ wĩna rũtha rwa kũgiria andũ moke mabatithio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna rũtha rwa kũgiria andũ moke mabatithio. Angĩkorwo wĩ rungu rwakwa, na angĩkorwo wĩ rungu rwa Bishop John Githire, the founder wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Angĩkorwo ndũrĩ na hinda na jenda, na angĩkorwo ndũrahingĩrĩria andũ a Ngai maũndũ, na angĩkorwo ndũrĩ na thĩna, na angĩkorwo ndũraigua wĩna ruo ruondo, tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ aritũ mendaga makorwo nĩo maraharĩrĩria maũndũ mothe, gũtingĩhotekeka. Nĩ kũrĩ maũndũ no nginya heane authority, nĩ kũrĩ maũndũ no nginya hĩtũkie, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai akĩhete. Na tondũ Ngai nĩ ahete hinya wa kũmenyerera kĩgongona, nĩ ngũkĩmenyerera ũrĩa Ngai witũ ekũhotithia. Ũguo we ũroria ciũria nyingĩ, we waigua wĩna wendo wa kũbatithio, kana wĩ wa kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ, tiga rĩu Theophilus, kana wĩ wa kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ, na ũigue nĩ ndathoma, ũyũ nĩ kanitha witũ, nĩ wa kĩroho, ndũrĩ mũthutũkanio wa iruka, ũka ngũbatithie. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩkĩbatithanĩria rũĩ haha nĩ ndabatithirie andũ ta andũ maigana ũna, na mokire marĩ arĩu, na andũ nĩ metagĩrĩra nyingate andũ acio, makĩnjĩra Bishop tũbatithie, tũbatithie. Na nĩ kĩbatithio gĩokĩtwo mũno, gĩokĩtwo na mbathi nyingĩ mũno kuma Kawangware na kũndũ kũingĩ, mĩena yothe na yumaga rũhuho, guokĩtwo mũno ariũ na ithe witũ. Ngĩkorwo nĩ ndaikio mũtego-inĩ wa kwĩrwo batithia, tũbatithie, na maroka marĩa rĩu ona angĩ mararinda rũĩ magatheka. Na tareke ngwĩre, gatagatĩ-inĩ ka andũ 7, andũ 6 nĩ matũragia arĩa njũĩ na arĩa mabuataga. Manjĩraga nĩ ithuĩ wabatithirie tũrĩ arĩu, njonokaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ matũrĩtie mwathani, nĩ matũrĩtie Jesu Kristo. Matiarĩ arute, acio matiathomithĩtio, nĩ kwenda mendire. Bwana asifiwe sana. Matiatarĩirio nĩ mũndũ, no nĩ habatiĩ gũtarĩrio nĩ mũndũ. Magĩũka na ngĩmabatithia na atandatũ ao, tondũ nĩo ngoragwo na ũira wao. Ũyũ ũcio ũmwe no njĩtĩkagia harĩa arĩ, Ngai witũ no amũmenyereire, to Ngai ndarĩ akonfirm gĩkuũ gĩake, arĩ o muoyo. Acio atandatũ nĩ matũragia Ngai, ona ndiũĩ kana nĩ atandatũ kana nĩ aigana, ndĩrona ta marĩ aingĩ. Nĩ matũragia Jesu witũ. Mokire matanjũĩ, mokire itamoĩ, no nĩ tondũ ũbatithio nĩ wa Roho Mũtheru, tondũ ũbatithio nĩ wa Jesu witũ. Ĩno ti ndini ya atĩ no nginya ũbuate protocol ici na iria ingĩ. Nĩ wega ũbuate kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩragũtongoria. Na magĩũka na makĩbatithio, na thutha ũcio o mũndũ o mũndũ erehire kanitha-inĩ kibiake, na akanjĩraga nĩ ndũragia mwathani, nĩ niĩ wabatithirie ndĩ mũrĩu. Ta harĩ mwanjĩra ma niĩ njonokaga, ona ndiendaga kwĩra andũ ndabatithirio ndĩ mũrĩu. Ngĩmwĩra ũcio nĩ ũira mwega mũno, no koigaga wabatithirio nĩ bishop ũtoĩ na wathire kũmũgiĩra rũĩ, no ũkĩbatithio na ũhonokio ũkĩonekana igũrũ rĩaku, mũtũrĩre waku ũgĩcenjia, maũndũ maku makĩgarũrũka. Acio itoĩ ndĩrabatithia, ĩ we wanaingĩria magũrũ Theophilus, kana nĩ wĩyandĩkithĩtie kana ndwĩyandĩkithĩtie, na gũtirarĩhio kĩndũ. Mũtikahenio atĩ nĩ kũrarĩhio kĩndũ. Ndirĩ kĩndũ ona kĩ ndĩrarĩhia. Rĩrĩ nĩ igongona rĩmwe rĩa marĩa twerirwo, ndĩmũhete tũhũ, heanai tũhũ. Mwathani arogocwo. Ndirĩ kĩndũ ona kĩ, na ti mbeca itendete, tondũ nĩcio ikĩrutaga wĩra ũyũ. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ magongona ũroraga ũkona igongona rĩrĩ ti rĩa gũtinda ũkĩrĩhia andũ a Ngai. Reke salvation yamũkĩrwo o ũguo ĩtariĩ, o ũguo twatigĩirwo nĩ mweneyo. Ũguo ũigue ũiganĩire na ũigue ũtongoretio nĩ Ngai. Ta reke tũthome kiugo gĩ thĩiniĩ hanini, ona gũtuĩka nĩ ngũhumbũrĩtie Mathayo, I mean sorry, nĩ ngũhumbũrĩtie Jeremia 3. Tahumbũria Mathayo 3. Mathayo 3, ta reke tũthome hanini, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũhumbũrĩtie Jeremia 50, no ta reke tũthome Mathayo 3. Gĩthomo gĩkĩ gĩtongoragio nĩ Roho Mũtheru. Ũrutani ũyũ ũtongoragio nĩ Roho Mũtheru. Nĩ ndakorire Pastor Dan ena ũrutani mwega mũno na ũkĩngenia mũno, na niĩ ngwĩraga nĩ thikagĩrĩria, na ngĩigua ũrutani ũcio nĩ waritũha na nĩ mwega, na ngĩra Ngai nĩ thengio, na ngĩgoca Ngai mũno. Nĩ thikĩrĩirie Pastor Lucy mahinda marĩa akoretwo akĩrutana ũhoro wa ũbatithio, ngaigua nĩ ũrutani mwega. Pastor Maina nĩ akoretwo akĩnjĩra topic iria arathomithia andũ a Thĩka, na ngera Ngai nĩ thengio, ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ ndamaheire wĩra, ndamerire thiĩi mũthomithie andũ ũhoro wa kĩbatithio, na ndingĩmera mathomithie ũhoro wa kĩbatithio njoke njoe jukumu. Wagaya wĩra tigaga kũgaya wĩra ceremoniously. Ũguo hangĩcoka honeke mũndũ ũngĩ wa kuga tigai gwĩka ũndũ ũcio, ũndũ ũcio nĩguo ũndakaragia mũno, nĩ kuona nĩ watuĩka kĩhingo na wahanda mahinda maku. Mahinda nĩ mathiru, mahinda na mathaa nĩ ma Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩgaĩtwo nĩ rĩa kĩbatithio, nĩ rĩa kĩbatithio. Tiga kũbangĩra rũciũ, tiga kuga ndĩrĩ o kuo, ndũĩ kana ndĩrĩ o kuo, ndũĩ ndĩrabatithania ũmũthĩ njoke nyumagare thiĩ kũ. Ũguo tiga kũbangĩra mathaa. Rĩrĩ bangĩte nĩ kũbatithania, andũ nĩ marekwo moke mabatithio. Na angĩkorwo nĩ ndanabatithia arĩu, kana mũnjĩre kana nĩ ndahĩtirie andũ aitũ nĩ kũbatithia rĩu acio arũme. Na ta reke ngwĩre, ũmwe ona twamũheire nguo, na Ngai nĩ mwega. Na angĩkorwo nĩ ndera andũ arĩa twarĩ nao, nĩ mũgũkora mwetereirwo rũĩ. Tũkiuma njata-inĩ ngĩra andũ, mũthikĩrĩrie na mũnyite wega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũgũkora mwetereirwo nĩ andũ marugĩte iruga hau kĩbatithio-inĩ kĩu. Nĩ Ngai wanjarĩirie na mũgambo mũnene, mũtikanyue cai wao na mũtikarĩe mandathi mao, ikarai mũhũtie, mũtigũkua nĩ ng'aragu ya mũthenya ũmwe. No ndagĩkwĩra tũgĩkinya kĩbatithio-inĩ kĩu tũkĩrĩkia, kũrĩ andũ marugĩte cai na mandathi magoka kũhe andũ. Ngĩirwo nĩ mũgambo ũyũ ategaga andũ na cai na mandathi maya, ngĩmera mũtikanyue, Twĩna hinya wa kũũtheria. No kĩgongona-inĩ Ngai nĩ ekũnguũrĩria na njĩra tũtikanyue cai ũcio na tũtikanyue mandathi maya. Ngĩmera rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwa kĩambĩrĩria, menyererai mũtikarĩe kĩndũ kana mũnyue kĩndũ. Ikarai mwĩiguĩte. Na andũ makĩonera na maitho maũndũ macio. Na arĩa ndabatithirie hĩndĩ ĩyo nĩ mararirikana ũguo ndamerire nĩ atĩa. Tigaga ngarari cia Roho Mũtheru. Tiga kuona we nowe mũgima kĩroho. Tiga kuona we nowe mwagĩrĩru kĩroho. Menyerera mũno, menyerera mũno. Tondũ Ngai ũrĩa tũratungata nĩ Ngai wĩ muoyo. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai wĩ muoyo. Na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Mathayo 3. Maandĩko matheru ma Jesu Kristo kana ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na ndaria kĩrathimo Mwathani, ũtũhe ũũgĩ wa maandĩko maya, ona ũtũhe ũũgĩ wa kiugo gĩkĩ. Thĩinĩ wa Matthew chapter 3, reke Roho wa Ngai andongorie, na Roho wa Ngai anjathe ũrĩa batiĩ nĩ kũrutana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, matukũ macio rĩ, gũgĩũka Johana ũrĩa mũbatithania, akĩhunjagia ũhoro werũ-inĩ wa Judea, akiugaga atĩrĩ, ũyũ nĩ Johana, na Johana aciarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Zekaria, na Johana aheanĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Johana aheanĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ hagĩte na ngucanio gatagatĩ-inĩ ga ithe wa Johana na mũraika wa Ngai. Tondũ Zekaria akĩruta magongona make, tondũ kwarĩ hĩndĩ ya ngwatanĩro yetagwo nĩ Mũisiraeli ngwatanĩro ya afya. Agĩtuĩka nĩ agwĩrwo nĩ mĩtĩ Zekaria ithe wa Johana nĩwe ũgũthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba kĩgongona-inĩ. Ũguo ihinda rĩu mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa weiguĩte nĩ Zekaria, na nĩrĩo Ngai arabatara nĩrĩo Ngai arabatario nĩ mũndũ wa gũtheria njĩra nĩgetha atũme mũriũ. Mwathani arogocwo. No mũtungatĩri ũyũ gwĩtwo Zekaria agĩkorwo ihinda rĩu rĩa ngwatanĩro ya afya nĩ eiguĩte na nĩ emenyete na nĩ etaũkĩtwo. Akĩgwĩrwo nĩ mĩtĩ akĩrwo mũrũ wa ithe witũ Zekaria nĩwe ũgũthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba kĩgongona-inĩ. Na akiumagara agĩthiĩ gũcinĩra Jehova Ngai ũbumba. Kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ magĩeterera gũkũ nja, tondũ aingĩra kĩgongona-inĩ nĩ araihirie gĩthomo ũrĩa gĩtamenyeretwo, na akĩraihia ũtungata ũrĩa ũtamenyeretwo. No andũ na gũkũ nja kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ũthome maandĩko wega, atĩ nĩ megeragĩria to gũkorwo nĩ acereirwo nĩ Ngai kana nĩ mũraika wa Ngai, tondũ arĩ kĩgongona-inĩ. Ũguo makĩgĩa na gũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ megeragĩria atĩ nĩ acereirwo nĩ mũraika wa Ngai. Nĩ megeragĩria nĩ acereirwo nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ mũraika wa Ngai. Ũguo nĩ wona ona andũ anja kũrĩa nja andũ mena roho, nĩ wona kũrĩa andũ nja mena wendo wa gũkirĩrĩria na gweterera. No ithuĩ andũ arĩa me gũkũ nja arĩa marĩ na wendo nĩ kũraga tũragaga ngoro, nĩ kũnina tũninaga. Thiĩi mwĩke ũrĩa mũndũ ekwenda, mũtigathiĩ na kũu kirĩrĩria-inĩ muona Zekaria nĩ aikarire mũno kĩgongona-inĩ. Ariũ na aarĩ a ithe witũ nĩ ũkorio, kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũrio na nĩ ũkarĩha. Ngai witũ arotũteithia mũno, na tũtigage gwĩtua special kiugo-inĩ kĩa Ngai. We are not special. Mũndũ ũyũ aingĩra kĩgongona-inĩ hĩndĩ ĩyo ya ngwatanĩro ya afya, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a ithe witũ, akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai. No imĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai akĩmwĩra nĩ ũkũgĩa mwana. Zekaria agĩkararia na makĩambĩrĩria kũgiana o nginya kũndũ mũraika wa Ngai arũgamire akiuga na akĩra Zekaria, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, niĩ ndĩ mũndũ mũnene Zekaria, na ũndũ ũcio ndakwĩra nĩ ũkũhinga no ndũkwaria o nginya rĩrĩa maũndũ macio makahinga. Nĩho mũndũ ũgwĩtwo Johana aciarirwo. O no ima akora kĩrĩndĩ Kĩrĩndĩ kĩamuona tondũ nĩ arĩ na riri wa Ngai. Maandĩko moigaga nĩ kũmahenaheneria amahenahenagĩria. Akĩambĩrĩria kwaria na moko. Na tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩamenyerete athĩnjĩri Ngai nĩ mageragĩrwo ngero kĩgongona-inĩ nĩ Ngai ũrĩa we. Na nĩkĩo mohagĩrĩrio mĩnyororo magĩthiĩ gũthĩnjĩra Ngai wa igũrũ. Nĩgetha mũndũ akorwo na mehia kana na thahu, akuĩra kĩgongona-inĩ hatikagĩe mũndũ ũngĩ ũkũingĩra kĩgongona-inĩ, akagucio na nyororo. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ mamakire na magĩkena nĩ kuona Zekaria nĩ oima, no oima akĩmahenahenagĩria, akĩmaragĩria na moko, mũraika oka, aikũrũka thĩ, era mũtungatĩri, mĩario nĩ yathiĩ, na nderwo mũtumia wakwa Elizabeth, kana moko maragia atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũtumia wakwa Elizabeth nĩ ekũgĩa ihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na akiuga kana kau karũkenge kau gagetwo Johana. Na ndarĩrie nginya rĩrĩa Johana aciarirwo. Haleluya. Akĩambĩrĩria kũmahenaheneria. Bwana asifiwe sana. Tondũ ambirie kwaria na moko, kana ambirie kwaria na moko atĩa? Mũtumia wakwa Elizabeth nĩ ekũgĩa ihu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩguo gũciarwo kwa Johana Mũbatithania kuonekanire. Na kuonekana na njĩra ĩyo, agĩkũra akĩgimara na akĩambĩrĩria kũhunjia, nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa Mathayo 3. Matukũ macio rĩ, gũgĩũka Johana ũrĩa Mũbatithania akĩhunjagia ũhoro werũ-inĩ wa Judea, akiugaga atĩrĩ, wĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie, nĩ ũkuhĩhĩirie. Nĩ ũndũ rĩ, ũcio nĩwe wagwetirwo nĩ Isaia ũrĩa mũnabii rĩrĩa oigire. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa oigire, ndiũĩ kana nĩũraririkana nĩ Isaia cigana? Ta rora Isaia 40. Ũhoro ũcio nĩ ũkũwona. Ta geria kũrora Isaia 40 ya 39 kana 40, ta rora 40. Isaia 40. He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Akoiga, thondekai kĩng'aratua kĩa mwathani, rũngariani njĩra ciake. Tamba wĩkĩre posi hau hanini, twambe tũcoke na thutha haha hanini, wone ũhoro kũrĩa umaga, na wone ũhoro kũrĩa ũkoragwo. Ririkana nĩ Isaia 40, ndahĩtia mũno ũke, andũ a Ngai. Nĩ Isaia 40 kwanjĩrĩria 3. Nĩ Isaia 40. Tareke twambĩrĩrie kamũraini ka 1. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 40 kwambĩrĩria 1. Atĩrĩrĩ, ta horanĩriai mũhorerie andũ akwa. Ta horanĩriai mũhorerie andũ akwa. Ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuuga. Arĩriai itũũra rĩa Jerusalemu maũndũ ma kũrĩhoreria ngoro. Anĩrĩrai mũrĩre atĩrĩ, atĩ mbaara ĩrĩa rĩrarĩ nayo nĩ yathira, na atĩ waganu warĩo nĩ wohanĩrwo, ona ningĩ atĩ nĩrĩhũrĩtwo na guoko kwa Jehova, rĩgagĩcokerithio maita merĩ nĩ ũndũ wa mehia marĩo mothe. Twĩ Isaia 40. Na ngwĩciria nĩ mũ-understand twacoka haha nĩkĩ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 3. He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra akoiga atĩrĩ, thondekai njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ, araganĩriai Ngai witũ njĩra ya gĩtwari o kũu rũng'ũrĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 4, na nĩ ũkũnjĩra ihuhi nĩ ndũ. Atĩ ihuhi ciothe nĩ igathikwo ciambatĩre, ona cio irĩma ciothe, ona ithũngũri ciothe Inyihio ciaraganio wega. Kiugo gĩkĩ kĩnjĩkĩraga ngoro yakwa hinya. Tondũ Ahibirania yugĩte kwaraganio wega. Ndikani Ahibirania nĩngũrora nĩngũkwĩra. Kwaraganio wega. Bwana asifiwe sana. Inyihio ciaraganio wega. Bwana asifiwe sana. Onakuo kũrĩa kuogomu kũrũngario, nakuo kũrĩa gũtarĩ kwaraganu kwaraganio wega. Haleluya. Laini ya gatano, naguo riri wa Jehova nĩũkaguũranĩrio, nao andũ othe a gũkũ thĩ mawonanĩre me hamwe, nĩgũkorwo nĩ kanua ka Jehova karĩtie ndeto icio. He mũgambo wa mũndũ ũkuga atĩrĩ, anĩrĩra, nake ũngĩ agacokia atĩrĩ, ngwanĩrĩra njuge atĩa? Uga atĩrĩ, andũ othe mahana ta nyeki, onaguo ũthaka wao wothe ũtariĩ ta mahũa ma gĩthaka. Ta makona tondũ wonaga tũgĩtĩĩa matũtariĩ ta mahũa ma gĩthaka. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya mũgwanja. Nyeki ĩyo nĩyũmaga, namo mahũa macio makahoha, nĩgũkorwo mĩhũmũ ya Jehova nĩĩmahũmũkĩire. Ti-itherũ andũ mahana o ta nyeki. Nyeki nĩyũmaga, onamo mahũa makahoha, no rĩrĩ, kiugo kĩa Ngai witũ, haleluya, gĩgatũũra tene na tene. Reke tũkinyie hau. Kiugo kĩa Ngai witũ gĩgatũũra tene na tene. Kiugo kĩa Ngai wakwa gĩgatũũra tene na tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Isaia 40 kwambĩrĩria ĩmwe, nĩgetha tũcoke na haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ngwenda gũgũconfirmĩra kiugo gĩkĩ Mathayo 3 mũraini wa 3, atĩ nĩ ũndũ rĩ, nĩwe wagwetirwo nĩ Isaia ũrĩa mũnabii rĩrĩa oigire, he mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ akoiga, thondekai kĩng'aratua kĩa Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Na ona ndiũĩ andũ arĩa marũaga na Old Testament marũaga nayo nĩkĩ, no ndakwĩrire ndakwĩrire understand, tondũ rĩngĩ mĩtaũkĩre nĩ tofauti. Ndakwĩrire ngerekano ciothe cia Mwathani witũ Jesu Kristo, ciothe ciothe iria arĩtie kuma haha Mathayo nginya kũguũrĩrio, kana mũgambo wothe wa Jesu Kristo wĩ thĩinĩ wa Old Testament. Na ndirĩ mũgambo itangĩkũrutĩra harĩa ũrĩ thĩinĩ wa Old Testament. Nĩaririe ũhoro wa Good Samaritan, wĩha thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Nĩaheanĩire mĩgate werũ-inĩ na kĩrĩa andũ mahũtie, nacio ngũyũ igĩrĩ. Wĩha ũhoro ũcio thĩinĩ wa Old Testament. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtigage kũrũa na kĩrĩa tũtangĩhota kũrũa nakĩo. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩ Old Testament kana New Testament, tiga kũrũa nakĩo. Na niĩ njagaga kũrũa nakĩo tondũ nĩ niĩ ndĩthomagĩra na nga understand. No tinga gũthomera kamũhari karĩa andũ mathomagĩrwo ge thĩinĩ wa Ahibirania 9 gakũhĩngĩca andũ. Na gatikoge gakũhĩngĩca andũ nĩ andũ mata-understandaga, tondũ andũ matinyitaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Johana Mũbatithania agĩthiĩ akĩhunjagia werũ-inĩ wa Judea, naragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, akamera mwĩrirei, tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie, nĩũkuhĩhĩirie. Na nĩkĩo maandĩko matwĩra ũyũ nĩwe warathĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaya. Ndagũcokia thĩinĩ wa Isaya 40 kwambĩrĩria ĩmwe, twakinya kamũraini ga 9, na nĩnjũĩ nĩwataũkwo wega. Ũhoro wa mũndũ ũyũ kwanĩrĩra werũ-inĩ akoiga, thondekai kĩng'aratua kĩa Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Kũrũngaria njĩra cia Mwathani nĩcio itũmaga mũndũ akabatithio, ti kanitha. Ta wĩcirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ũhoro wa mũndũ wetagwo Mũethiopian eunuch, watũrĩte kũrĩa kwa mũndũ mũka wetagwo Kandake. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Filipi ũrĩa Paulo arutĩire ũira mũritũ mũno rĩrĩa agiĩtwo nĩ mũthamaki wetagwo, nĩ arora mũtwe, Agripa. Rĩrĩa agiĩtwo nĩ mũthamaki wetagwo Agripa thĩinĩ wa Atũmwo 25. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Kanitha ũyũ nĩguo watongoragio nĩ Filipo. Maandĩko matheru ma Ngai moigaga akĩoywo nĩ Roho Mũtheru, kana Roho wa Ngai akĩmũminister akĩmũtwara harĩ mũndũ ũcio. Agĩthiĩ agĩkora mũndũ ũcio nake arathoma gĩkũnjo kĩa Isaia, atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya. Filipo akĩrũgama ngari-inĩ yake agĩkora mũndũ ũcio nĩma no gũthoma arathoma. Akĩmũria ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega. Nake mũndũ ũyũ akĩmwĩra, ingĩkĩũmenya atĩa itathomithĩtio nĩ mũndũ? Ingĩkĩũtaũkwo atĩa ũhoro ũyũ itaũthomithĩtio nĩ mũndũ? Akĩmũhingũrĩra mũrango wa ngari yake, akĩingĩra. Agĩthiĩ akĩmũtaragĩria Filipo, agĩthiĩ akĩmũtaragĩria, agĩthiĩ akĩmũtaragĩria. Nĩguo makinyire handũ akĩmwĩra githĩ maĩ to wa maya, akĩbatithio. Ũrutani ũcio warĩ wa ndagĩka nyinyi, warĩ wa mathaa manyinyi. Ũhoro wa gwĩtĩkia ndũtindaga ũgĩtĩkia kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ona Mũgĩkũyũ arĩ roho-inĩ akiuga ya kũhĩa ĩhĩaga na mambere. Ndiũĩ kana nĩ maĩ kana nĩ maguta, ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũgambo ũyũ wa mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ woimĩte harĩ mũnabii wa Ngai wetagwo mũnabii Isaya. Na araria ũhoro wa thondekai kĩng'aratua kĩa Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nake Johana we mwene ehumbaga nguo ya guoya wa ngamĩra na nĩeyohaga kamũkwa njohero. Ningĩ irio ciake no ngigĩ na ũũkĩ wa hako. Johana ahunjirie ena mũkwa njohero, irio ciake nĩ ngigĩ, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino. Wendo ũtuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino. Wamenwo na warumwo na waigĩrĩrwo igenyo, ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Harĩa tũrũagĩra nĩ haha, harĩa nene andũ mendaga kũrũĩra ona makanitha-inĩ. Atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ, Jesũ akĩmaonereria kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake Arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Haleluya. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, nake Johana we mwene ehumbaga nguo ya guoya wa ngamĩra na nĩeyohaga kamũkwa njohero, ningĩ irio ciake no ngigĩ na ũũkĩ wa hako. Ugai ameni. Laini ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo andũ a Jerusalemu ona Judea guothe ona bũrũri wothe ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na Jordan makiuma kwao magĩthiĩ kũrĩ we. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai. Jerusalemu na Judea na bũrũri wothe ũrĩa ũrĩ gũkuhĩ na Jordan makiuma kwao magĩthiĩ kũrĩ Johana Mũbatithania. Na mathiĩ kũrĩ Johana tondũ ndarĩ na agenda ĩngĩ, na ndarĩ na hinda na agenda ta iria twanakorwo nacio. Bwana asifiwe sana. Othe makĩbatithio nĩwe thĩinĩ wa rũĩ rwa Jordan, makiumbũraga mehia mao. Ũguo ũbatithio nĩ kumbũra, nĩ njĩra ya kumbũra mehia, nĩ njĩra ya gũthambio there, nĩ njĩra ya kumbũra mehia, nĩ njĩra ya gũthambio ũthere. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ũguo ũhoro wa ũbatithio nĩ ũkoimbũra mawĩhia na mawaganu maku. Maĩ ũkarika thĩinĩ wa maĩ ũgaciarwo rĩngĩ. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3 ũigue ũhoro wa Nikodemo ũrĩa ũtataũkagwo nĩ ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ na maĩ. Na kĩũria kĩrĩa oririe Jesu Kristo kĩarĩ valid, tondũ we nĩ ũtaũkĩtwo. No wone ta Nicodemus arĩ mũkĩgu, no ndarĩ mũkĩgu, tondũ oririe Jesu Kristo mũndũ ahota atĩa kũingĩra nda ya nyina hingo ya kerĩ aciarwo e mũkũrũ? No ũremwo nĩ gũcoka nda ya nyũkwa ya hingo ya kerĩ. No ũrĩa ũgũciaraga kĩroho nĩ maĩ, ũrĩa ũgũciaraga kĩroho nĩ maĩ, ũkaingĩra nda ya maĩ ũgaciarwo rĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Nicodemus, kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, arĩ mũndũ mũnene, arĩ mũndũ wathanaga. Nĩ arĩ na thigari athaga arĩa marangĩraga Samu. Bwana asifiwe sana. No igwo mwoka nĩ okaga, era ũcio ũngĩ thiĩ nĩ athiaga, nĩguo kiugo gĩtwĩraga. Akĩmenya gũthiĩ kwĩ Mwathani witũ Jesu Kristo ũtukũ. Nathi akĩmũũria ingĩka atĩa? Akĩrwo no ũciarirwo rĩngĩ. Mũthuri ũyũ ti gũkĩga arĩ mũkĩgu, kĩũria kĩu nĩ kĩritũ na kĩarĩ valid. Icokia rĩu rĩa Jesu Kristo rĩarĩ rĩega na rĩarĩ ihoreri. No tondũ ũmenye Nikodemu, roho wake warĩ wa ũthigari, roho wake warĩ wa ũkomanda. Ũguo ũhoro-inĩ wa kĩroho warĩ mũritũ harĩ we. Erwo no aciarirwo rĩngĩ, ndangĩataũkirwo amenya maĩ nĩ maciaranaga rĩngĩ. Rekei tũciarirwo ũhonokio mwerũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Na ndũgacererwo nĩ ũbatithio nĩ ũndũ wa mũndũ, ona kana nĩ ũndũ wa pastor waku, kana reverend waku, kana bishop waku. Ndũgacererwo angĩkorwo nĩ ũrenda. Ndũgacererwo nĩ ũbatithio. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte kũbatithania nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Mahinda na mathaa nĩ maya. Nĩ njikarĩte hakuhĩ mĩaka 5. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo andũ a Jerusalemu ona andũ a Judea guothe ona bũrũri wothe ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na Jordan makiuma kwao magĩthiĩ kũrĩ we. Nao makĩbatithio nĩwe thĩinĩ wa rũũĩ rwa Jordan makiumbũraga mehia mao. Nĩ tũkamba kĩgongona. Nĩgetha twambe tũgĩe na mahoya ariũ na aarĩ ithe witũ. To rwĩmbo kukukuku rũrũgwo mbuguĩro ciage, na to mahoya kakakakaka njoka nĩ njungu. Ngai nĩ atũteithie. Atĩ no rĩrĩa onire Afarisai ona Asadukai aingĩ magĩũka kĩbatithio kĩbatithanio-inĩ, ona thigari nĩ ithiaga kĩbatithanio-inĩ, ona no wone thigari cia kanjũ igĩũka imũrie no amũhe rũtha rwa kũbatithania gũkũ. Mbara ici ti hĩndĩ ciambĩrĩria. Nĩ mũhoete rũtha kũrĩ ene njũĩ, nĩ mũhoete rũtha kũrĩ arĩa manĩjaga maĩ thĩinĩ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Akĩmoria atĩrĩ, ciana ici cia nduĩra, nũ wamũkinyĩirie inyuĩ ũhoro atĩ mũũrĩre marakara marĩa magoka? Kiugo gĩkĩ nĩ kĩmakagia mũno. Ũguo rũciaro rũrũ, ciana ici ciarĩ cia nduĩra, ciaciarĩtwo nĩ ago na aragũri, rũciaro rwa nyoka. Ona wakorwo kwanyu nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa na ũragũri ũkobatithio, gĩgũthirĩra hau. Ona gwakorwo kwanyu nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, ũyũ Johana ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutire. Ũhoi wa mĩhianano wa maitũguo, wa thoguo, wa nyũkwa, wa cũguo, wa ũgũthirĩra hau. Rũciaro rwa nduĩra nĩruo rũngĩgiria andũ mabatithio. Rũrũ rwathiĩte kũgia Johana kũrĩa werũ-inĩ, kũrĩa River Jordan. Nake amona akĩmataũkwo, akĩmoria inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nyoka, rũciaro rwa ndamathia, rũciaro rwa nduĩra, nũ mũkinyĩirie ũhoro atĩ nĩgetha mũhote kũũrĩra marakara ma Ngai, nĩgetha mũhote kũũrĩra marakara ma Ngai. Kana niĩ njikarire ta kijana ndariganĩrwo ndĩ kĩgongona-inĩ, sorry, kakabungũkire na ndimenye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Atĩ no rĩrĩa onire Afarisai ona Asadukai aingĩ magĩũka kĩbatithio-inĩ gĩake, akĩmoria atĩrĩ, ciana ici cia nduĩra, no wamũkinyĩirie inyuĩ ũhoro atĩ mũũrĩre marakara marĩa magoka? Uga ũhoro ũkinyĩrĩirio nĩ mĩtambo ya Theophilus, ũkinyĩrĩirio nĩ mĩtambo ya mũrata wa Ngai, ũkinyĩrĩirio ũhoro nĩ ndungata iria ihetwo ũhoro nĩ mwathi wacio. Thiĩi mũkahunjie ũhoro wa kĩbatithio nĩgetha tũbatithanie. Na ũngĩ nake akarũgama akoiga mahinda marĩ oho, niĩ ndirĩ namo, ndirĩ namo. Maya nĩmo mahinda marĩa maamũrĩtwo, maya nĩmo mahinda marĩa mathurĩtwo nĩ Ngai. Macio mangĩ ũratũhe we tiwe mwene mahinda, tiwe mwene mathaa. Ngai witũ nĩ Ngai. Rũciaro rwa nyoka nĩ rũkaga na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ rũkaga nĩgetha rũhahũre Johana, na nĩ kũrĩ rũkaga rũtarĩ na ũndũ rwĩtigĩirie rũbatithio nĩgetha rũrĩre marakara ma Ngai. Angĩkorwo nĩ marakara ma Ngai ũrorĩra, ũkobatithio o kũrĩa ũkoima, ona kana nĩ kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ũka ũbatithio mehia mathererio. Niĩ ndicagũraga batithagia andũ othe. Noguo nĩguo ndakwĩra. Gũkũbatithio mũndũ ũrĩa wĩrirĩte na mũndũ ũrĩa ũrenda, no ti mũndũ ũrĩa ũroria. Nĩ harĩ tofauti ya kwĩrira na kũũria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ onakorwo mũciarĩtwo nĩ nduĩra, onakorwo mũciarĩtwo nĩ diviners, onakorwo mũciarĩtwo nĩ ago na aragũri, ũkai mũbatithio. Mũndũ ũrĩa ũrenda kũbatithio. Onakorwo mũciarĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, rũciaro rwa nduĩra rũkiumĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania River Jordan, rũĩ-inĩ rwa Jordan. Inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nyoka, inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nduĩra, nũ mũkinyĩirie ũhoro? Nũ mũkinyĩirie riboti? Menya nĩ kũigua ũiguĩte nĩ kũrĩ na marakara marorĩrwo ma Ngai. Nĩ kũrĩ na marakara tũrathengera ma Ngai. To tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũgaciarĩrwo mawaganu-inĩ, nokuo tũgimarĩire na nokuo tũciarĩire ciana citũ. Ũũ na rĩu tũrĩ o mehia-inĩ na tũrĩ o mawaganu-inĩ. Ũguo tũtũrĩte nduĩra-inĩ ya mawaganu. Nĩ ihinda rĩa gũthambio mehia macio mathire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na mũndũ ũragũkania ũhoro wa kĩbatithio mwĩmenyerere ũhonokio-inĩ waku. Mũndũ ũragũkania ndũkabatithio mwĩmenyerere ũhonokio-inĩ waku. Mwĩmenyerere mũno. Na ndingĩaga kuga ũguo ona kana no kana no. Mũndũ ũrakwĩra eterera kĩbatithio mwĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maciarĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũũru, na nĩo makanagia andũ gwĩka maũndũ mega. Acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe, ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru, na makera andũ a thĩ yothe marege maathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ. Niĩ njugĩte andũ mahunjĩrio mabatithio rũciũ. Maathani marĩa Jehova aheire Musa, na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo, metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai. Jesũ nĩerire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe. Kĩu waigua ũmũthĩ nĩkĩo gĩgũkũingĩria rũĩ. Nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Ĩni maathani marĩa Jehova aheire Musa, na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo, metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai. Jesũ nĩerire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe, nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Ĩni maathani marĩa Jehova aheire Musa, na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo, metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai. Bwana asifiwe sana. Atĩ acio nĩo makanagia andũ. Nĩ ũgwati. Rekereria andũ. Mũndũ ũkwenda gũthiĩ nĩ athiĩ. Ndutanĩte kana itarutanĩte, mũndũ ũkwenda gũthiĩ nĩ athiĩ. Wakorwo ndũrĩ na ũru wa ngoro na meciria mathũku na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩa onire Afarisai na Asadukai aingĩ magĩũka kĩbatithio-inĩ gĩake, akĩmoria atĩrĩ, ciana ici cia nduĩra, nũ wamũkinyĩirie inyuĩ ũhoro atĩ mũũrĩre marakara marĩa magoka? Hallelujah. Nĩ ũndũ ũcio ciarai maciaro maringaine na kwĩrira. Ciarai maciaro maringaine na kwĩrira. Na mũtikeĩrage, thikĩrĩria haha, na mũtikeĩrage na ngoro cianyu atĩ ithe witũ nĩ Iburahĩmu. Nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩ Ngai ahota gũtũma ciana cia Iburahĩmu ciume mahiga-inĩ maya. No na rĩu ithanwa nĩ rĩrĩkĩtie kũigwo itina-inĩ cia mĩtĩ, tondũ wa ũguo mũtĩ o wothe ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ. Ta thikĩrĩria ũigue, we tũbatithagia na kĩ? Na arera andũ acio mabatithagia na kĩ? Thĩinĩ wa chapter 11. Niĩ rĩ, ndĩmũbatithagia na maĩ nĩguo mwĩrire. No rĩrĩ, haleluya, ũrĩa ũgũka thutha wakwa arĩ hinya kũrĩ niĩ, ugai ameni. Na ndigaine niĩ ndĩmũkuĩre iratũ ciake. Ũcio rĩ, nĩakamũbatithia na Roho Mũtheru ona mwaki. Ta thikĩrĩria ũigue ũigue verse 12. Gĩtarũrũ gĩake arĩ nakĩo guoko, na nĩagatheria o wega kĩhuhĩro gĩake, na acokererie ngano ikũmbĩ rĩake, na acine mũũngũ na mwaki ũrĩa ũtangĩhoreka. Mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo, mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo, mũũngũ ũhana mehia. Nĩagacina mehia na mwaki. Nĩagacina mehia na mwaki ũrĩa ũtangĩhoreka. Nĩagacina mawaganu na mwaki ũrĩa ũtangĩhoreka. Ndĩroririo kĩũria, ndĩroria tarĩ o kanitha ũyũ ũrabatara kũbatithio. Aca, nĩ andũ. Kanitha wothe angĩkorwo nĩ Theophilus Church nĩ ndĩrabatithania. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩritũhĩria mũtũrĩre. Athĩkaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ ũgũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Na ndakwĩra mũũngũ ũringithanagio na waganu, ũringithanagio na mehia, ũringithanagio na kĩrumi. Nĩkĩo kĩrumi gĩtarĩ kĩene kĩhana mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Nĩ kũmbũka kĩũmbũkaga gĩgathira. Rĩu no ngĩtinda hau ũkĩnuma ndingĩrumĩka. Tondũ nĩ kĩrumi gĩtarĩ kĩene. Nĩ cioho itarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Na mahoya mothe ma kũhoera mũndũ ũru matikĩraga haha mabati-inĩ, ceiling-inĩ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ndũkanetĩkie nĩ wohagwo tondũ nĩ ũkoheka. Wĩtĩkio waku nĩ ũkorwo wĩ igũrũ rĩa ikundo. Wĩtĩkio waku nĩ ũkorwo wĩ ũrĩ igũrũ rĩa mĩnyororo. Wĩtĩkio waku nĩ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa irumi. Level-inĩ ĩyo nĩ tumĩte. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio waku nĩ ũkorwo ũrĩ level ya igũrũ rĩa kũrogwo. Na mũigue ariũ na aarĩ a ithe witũ, na mũnyite. Wĩtĩkio waku wakorwo wĩ rungu rwa kuohwo nĩ ũkuoheka. Wĩtĩkio waku wakorwo wĩ rungu rwa kũrogwo nĩ ũkũrogeka. Wĩtĩkio waku wakorwo wĩ mũnyinyi atĩ nĩ ũkundĩkagwo ikundo, nĩ ũgũkundĩkĩka. Nĩ kũrĩ magongona marutagwo moru nĩ tondũ wa mũndũ, no wĩna hinya wa kũmang'aũrania na kũmathengia. Ndũkamakio nĩ aruti a magongona moru. Ngai nĩ aguũragia na agakuonia njĩra ĩrĩa ũkũgerera, ũgoka igũrũ rĩa maũndũ mothe. Maandĩko ma Ngai moigaga thĩinĩ wa Malaki 4, maũru mothe marĩa andũ makoragwo mathugundĩte me rungu rwa magũrũ maitũ, tũmarangagĩrĩria na magũrũ maitũ. Amen. Ũguo hũthĩra kiugo kĩa Ngai mbara-inĩ ciaku ciothe nĩ ũgũtorania. Hũthĩra kiugo kĩa Ngai ũũru-inĩ wothe nĩ ũgũtorania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũhe hinya na Ngai witũ aromũhotanĩra. Na nĩma gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Roho Mũtheru, tondũ niĩ ngũbangĩte tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia, no Ngai nĩ akuonete ũguo. To gũkorwo kũrĩ ngoro ndohora ĩrohetwo, to gũkorwo kũrĩ ngoro ĩroraria na ti kanitha witũ ũrabatithania rĩ, nĩngũthiĩ kũbatithio. Niĩ ndĩrabatithia andũ othe akuire mũtharaba-inĩ. Ngũbatithia mũndũ wothe ũĩ Jesu nĩ mwathani ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, kana wĩ wa Theophilus Church kana ndũrĩ wa Theophilus Church. Na ndirakwĩra ũke ngũbatithie ũke gwitũ, coka kwanyu kũrĩa ũthomaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona arĩa maroririe ira, ithuĩ tũrĩ a kanitha mũna na nĩ twĩriragĩria kũrindwo rũĩ, nĩ ũgatũrinda. Ũkai tene na mũkinye tene na ngo cia gũcenjia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndigũkorwo na mũthutũkanio wa iruka ũtungata-inĩ wa Ngai, tondũ nĩmenyete nĩ muoyo njĩtĩirwo na mahinda nĩ makunderu. Ndikũhingĩrĩria andũ a Ngai niĩ, mũndũ ũrenda kũbatithio nĩ oke. Andũ aya nĩ moĩ nĩ kũrĩ kũrindwo rũĩ na nĩ kũrĩ maĩ ma na ibatithio icio ciothe ikoragwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. Cia gũitĩrĩrio maĩ na mbeceni. Ona to gũkorwo rĩngĩ arĩa mahũthagĩra mbeceni matiũĩ ũbatithio wao wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ha. Nĩ kũrũmĩrĩra marũmagĩrĩra maũndũ ma ũndũire marĩa makorire magĩkwo. No rĩu ithuĩ tũgagĩ choose kũrindwo rũĩ ta ũrĩa mwathani arindirwo rũĩ, mwathani ũrĩa tumaga thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndirĩ ũbatithio ũngĩ ingĩgathĩrĩria. Ũbatithio ũrĩa ndĩragathĩrĩria nĩ ũyũ wa kũrinda rũĩ. Ũyũ maĩ maratherera. Ũyũ nĩguo ũbatithio ũrĩa niĩ njiyũkĩtie na ũrĩa ndongoragia kĩgongona gĩa Theophilus thĩinĩ waguo. Na ũngĩkorwo wĩ wa kĩgongona kĩngĩ na uge nĩũrenda kũbatithio, nĩ ngũkũbatithia. Na ndigũkũbatithia atĩ ngwĩre ndiohaga andũ a Ngai. Nĩ wabatithio ĩ, nĩ woherwo mehia maku, ĩ bata nĩ ũkona Ngai. Andũ matigecirie ndĩrabatithio na andũ a makanitha mangĩ atĩ matuĩke acirika, ndĩmatunye acirika. Ĩhĩ, we nĩwe wĩ hau gũtunywo-inĩ. Nĩ nyumĩte rebo-inĩ ĩyo ya wĩtĩkio ũcio. Ndĩ rebo-inĩ ya gũkenia Ngai ũrĩa nyendete. Wĩra ũyũ wothe ndutaga nĩgetha ngenie Ngai. Ndĩriragĩria tu gũkenia Ngai. Nyendaga kuona Ngai arĩ o mũkenu. Nyendaga kuona Ngai o agĩkena nĩ niĩ. Ona itarĩ mwagĩrĩru, Ngai agakena tu nĩ tondũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikaigue hena thĩna. Johana agĩtarĩria ũhoro wa gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Na akĩũtarĩria na njĩra hũthũ mũno, no nĩ njĩra ĩmwe ya iria nditũ mũno. Atĩ ũrĩa ũroka ndigaine na ndĩmũkuĩre iratũ ciake. Ũyũ nĩ mwathani wa athani. Atĩ ũrĩa ũroka, Johana akiuga ndigaine na ndĩmũkuĩre iratũ ciake. Ndigaine. Ndigaine kwĩhutĩrĩria nginya harĩ rũrigi rwake rwa kĩratũ. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Na nĩ ũhoro mũritũ. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Na wĩtigĩrei andũ arĩa matathĩkaga. Wathĩki ũkĩrĩte igongona marĩa mũrutaga. Wathĩki ona ũkĩrĩte mahoya, magũtinda ũkĩhoya mũthenya mũgima. Athĩkĩrai Ngai, ariũ na ithe witũ. Athĩkĩrai mũgambo wa Ngai. Athĩkĩrai watho ũrĩa ũrekereirio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ũngĩruta andũ aku kwaga gwathĩka, nĩ kuonania nawe ndwathĩkaga. Na ndũngĩhota gwathĩkĩra Ngai ũtathĩkĩire mũrũ wa thoguo. Ndũngĩhota kwenda Ngai ũtendete mũrũ wa thoguo. Na mũndũ ũrĩa ũtendete mũrũ wa ithe, maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana nĩ mũrũ wa mũũragani. Haiya. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Mwathani kĩ hinya wakĩo. Ndingĩenda gũtuĩka mũrũ wa mũũragani nĩ tondũ wa kũnyarara mũrũ wa baba. Nĩ tondũ wa kũnyarara mũrũ wa maitũ. No ndigithĩtio ndĩmũcirithie, ndigithĩtio ndĩmũrie ciũria. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ ũrĩa ũgũka thutha wakwa arĩ na hinya kũrĩ niĩ, na ndigaine niĩ ndĩmũkuĩre iratũ ciake. Ũcio rĩ, nĩ akamũbatithagia na Roho Mũtheru ona mwaki. Na kiugo gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania nĩ kĩahingire o mũthenya ũmwe wa mĩthenya gĩkĩhinga. Jesu aciarĩtwo na akambwo mũtharaba igũrũ na agathiĩ ũthamaki-inĩ wa ithe, ũthamaki-inĩ wa baba. Roho wa Ngai agoka akabatithia atũmwo na mwaki na roho. Ũguo kiugo nĩ kĩahingire. Gũtirĩ kiugo kĩa Ngai gĩkũrĩra thĩ. Gũtirĩ kiugo kĩa Ngai kĩngĩthenga. Na gũtirĩ o Mathayo ĩno nĩyo yugĩte gũtirĩ kairia ka i kana gakururo ga ti gatagakinyanĩra na gatakahinga watho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe, na wĩrire mehia maku, ũbatithio mehia matherere, nĩgetha ũrĩre marakara ma Ngai. Ũrĩrai marakara ma Jehova. Ũrĩrai marakara ma Jehova, tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Habakuku nĩonire ũcio mũtheru oimĩte kĩrĩma gĩa Temani. Bwana asifiwe sana. Akiuga ũrĩa nĩ riri wa Ngai ũroka, ũrĩa nĩ hinya wa Ngai ũroima kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Temani. Ũrĩrai marakara ma Ngai, ũrĩa nĩ hinya wa Ngai. Mũrũ ithe witũ Habakuku akĩaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Niĩ rĩ, ndĩmũbatithagia na maĩ nĩguo mwĩrire. Haleluya. No rĩrĩ, ũrĩa ũgũka thutha wakwa rĩ, arĩ na hinya kũrĩ niĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na ndigaine niĩ ndĩmũkuĩre iratũ ciake. Ũcio rĩ, nĩ akamũbatithia na Roho Mũtheru ona mwaki. Ta igue, gĩtarũrũ gĩake arĩ nakĩo guoko, na nĩ agatheria o wega kĩhuhĩro gĩake, na acokererie ngano ikũmbĩ rĩake, na acine mũũngũ na mwaki ũrĩa ũtangĩhoreka. Mũũngũ wa waganu nĩ ũgacinwo na mwaki ũrĩa ũtangĩhoreka. Mũũngũ wa irumi nĩ ũgũcinwo na mwaki ũrĩa ũtangĩhoreka. Mũũngũ wa mawaganu nĩ ũgũcinwo na mwaki ũrĩa ũtangĩhoreka. Mũũngũ wa ũhinga, mũũngũ wa rũthũro, mũũngũ wa kũhingĩrĩria andũ gũka kĩbatithio na kũingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai na gũthiĩ mahoya-inĩ monthly prayers nĩ ũgũcinwo na mwaki. Ũcio nĩ mũũngũ ũgũcinwo na mwaki. Mũũngũ ũrĩa ũkanagia andũ gũthiĩ ngwatanĩro-inĩ cia andũ a Ngai Mũũngũ ũcio nĩ ũgũcinwo na mwaki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Taingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga 13. Hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩoimire Galili agĩthiĩ Jorodani kũrĩ Johana akĩbatithio nĩwe. Haleluya. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩoimire Galili agĩthiĩ Jorodani kũrĩ Johana akĩbatithio nĩwe. Ugai amen. Na tondũ haha rũgongo Johana nĩekugĩte atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgũka haha kururĩra, ũrĩa ũgũka thutha wakwa arĩ na hinya kũrĩ niĩ. Waingĩra thĩinĩ wa kamũraini ka 14 ĩkoiga nake Johana nĩendaga kũmũgiria, akĩmũũria, niĩ rĩ nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũbatithio nĩwe, nawe ũgũka kũrĩ niĩ? Sorry, aroiga atĩrĩ, niĩ rĩ nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũbatithio nĩwe, nawe ũgũka kũrĩ niĩ atĩa? Ũrĩa ũgũka thutha wakwa arĩ na hinya kũrĩ niĩ, na ndigaine niĩ ndĩmũkuĩre iratũ ciake. Ũcio rĩ nĩakamũbatithia na Roho Mũtheru o na mwaki. Taingĩra 13. Hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩoimire Galili agĩthiĩ Jordan kũrĩ Johana akĩbatithio nĩwe, akabatithio nĩwe. Nake Johana nĩendaga kũmũgiria tondũ nĩamenyaga ũrĩa woka ena hinya kũmũkĩra, ũrĩa woka ena hinya mũingĩ kũmũcinda. Tareke ngwĩre, kĩrĩa gĩtũmaga wone ona igongona cia Ngai ikĩaga kũrũgama nĩ kwaga kũ-recognize maguta ma Ngai. No wĩtuaga we wĩ igũrũ nginya rĩa archbishop wanyu, wĩtuaga we wĩ igũrũ nginya kũrĩ bishop wanyu. Johana akĩmenya nĩ ngũnyiha tondũ kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri kĩrĩa kĩama nĩ gĩoka. We wagaga kwĩnyihia ũhĩtagia mũno. Johana akĩnyihĩria Mwathani witũ Jesu Kristo na akĩmũũria, nĩ batiĩ gũkũbatithia ti itherũ biũ biũ? Githĩ tiwe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmbatithia? Tondũ Johana maitho make ma kĩroho nĩ marona, no ithuĩ maitho maitũ ma kĩroho, ona rĩrĩa maitho maitũ ma kĩroho macera makanitha-inĩ mationaga, monaga nĩ mbara yoko, monaga nĩ mbeca ciagĩrwo, monaga maũndũ tofauti. Bwana asifiwe sana. Johana maitho make ma kĩroho makĩona ũrĩa wakinya nĩ mũnene kũrĩ niĩ, ũrĩa wakinya nĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ batiĩ kũmwĩnyihĩria. Kwĩnyihia nĩkuo kwagire thĩinĩ wa makanitha. Ona nĩ ũgũthiĩ kũngĩ na wage kwarĩrio. Kwĩnyihia nĩkuo kwagire thĩinĩ wa makanitha. No Johana akĩnyihĩria Mwathani na akĩmwĩra, ndigaine ngũbatithie, we nĩwe ũbatiĩ kũmbatithia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwĩnyihia nĩkuo kwagire, tondũ ithuothe twendaga tũkorwo nĩ ithuĩ Jesu, ithuothe twendaga tũkorwo nĩ ithuĩ Johana, ithuothe twendaga tũkorwo nĩ ithuĩ twĩ igũrũ na nĩ ithuĩ tũroiga, nĩgetha tũinamĩrio nĩ andũ, ti nĩgetha tũinamĩrio nĩ ũthamaki wa Ngai. Na reke ngwĩre, ũngĩgakorwo ũkinyĩte level ya gũtĩo na ndũratĩo, wĩnyihie, wathĩkĩre Ngai, ũtungatĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ndũkanamake nĩ matharau wanekwo, ndũkanamake nĩ kĩnyũrũri wananyũrũrio. Ndũkanamake nĩ gũthinĩkanio wanathinĩkanio. Makio nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Nĩ kũrĩ kũndũ ingĩraga kanitha andũ magathiĩ gwa Sunday school, ũkona nĩ makweherera. Nĩ kũrĩ ũingĩraga ũkona andũ nĩ mathenga. Kĩnyararo kĩu gĩgũkinyĩrĩra nginya rũciaro rwanyu rwa kana, kĩrĩkinyagĩrĩra nginya rũciaro rwanyu rwa kana, na mekũnyararwo mwĩroreire mathukuru-inĩ na matũũra-inĩ na mawĩra-inĩ. Mwaga kwĩrira na mwaga kũgarũrũka. Ngai witũ nĩ Ngai. Johana akĩona mwathani akĩmenya ũyũ nĩ ngũmũtĩĩa. Ona rũĩ-inĩ rũrũ rwa Jorodani nĩ ngũmũtĩithia. Ona maĩ-inĩ maya no ngũmũtĩithia. Amũtĩithirie maĩ-inĩ. Amũtĩithirie ndoro igũrũ. Na akĩmwĩnyihĩria. Naguo hinya wa ũthamaki wa Ngai ndwagire gũtwarana hamwe na Johana. Ũnene wa Ngai witũ ndwagire kuonekana na mũgambo wa Ngai ndwagire kũharũrũka. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ithuĩ andũ arĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra twendaga matũtungate tondũ nĩ ithuĩ anene. Nĩ twandĩkĩte mũirĩtu wa wĩra arenda ũmwĩte ndungata na nĩ ngombo yaku. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai arotũteithia na atũhe ũũgĩ. Jesu atĩithirio nĩ Johana kũrĩa River Jordan na makĩaranĩria akĩmwĩra ndigaine. Na nĩ akoretwo prepare kĩrĩndĩ akĩmwĩra ũrĩa ũroka thutha ũyũ ndigaine na kũmũkuĩra iratũ ciake. Nĩ mũnene kũrĩ niĩ, nĩ mũnene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Jesu agĩũka oimĩte itũũra rĩa Galili akĩmenya nĩ ngũthiĩ Jorodani ngore mũrũ wa tata witũ nĩgetha mbatithie. Nake Johana nĩendaga kũmũgiria akĩmũũria, niĩ rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũbatithio nĩwe? Akĩmũũria, niĩ rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũbatithio nĩwe, nawe ũgũka kũrĩ niĩ atĩa? Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, njĩtĩkĩria rĩu, tondũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa merekanĩrĩire na ũthingu. Hĩndĩ ĩyo akĩmwĩtĩkĩria. Ona Jesu nĩ anyiha tondũ nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ anyiha. Na marenyihanĩria maĩ-inĩ, nũ mũnene nĩ niĩ mũnene. Ũyũ nĩ aramenya ũyũ nĩwe mũnene, ũyũ nĩ aramenya nĩ mũnene, no nĩ arenyihĩria ũyũ mũnyinyi. Ithuĩ tũtingĩikara ũguo. Ithuĩ twendaga gwĩtwo ndungata ithuothe. Ithuothe twendaga kwambarario. Ithuothe twendaga kũnenehio. Ithuĩ twendaga kũmenyeka nĩ ithuĩ tũĩ maandĩko mũno. No nĩ ithuĩ aremi mũno tondũ nĩ ithuĩ tũtathĩkaga. Na ndona kĩndũ ũgwati ta mũndũ ũtathĩkaga. Na mũndũ ũtarũmagĩrĩra watho ona wa wabici ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo nĩ ũgwati mũnene mũno. Ona no ũkĩage gũtĩĩa mũndũ, no age gũtĩĩa mũndũ, ona tarĩu no age kũndĩĩa, no tĩĩa wabici ĩrĩa Ngai ahete ya bishop. No ũnyarare gĩthirĩ wa nding'ũri tondũ nĩ mũnyarare, to nginya endwo nĩ andũ othe, na ndiethaga bĩba kũrĩ andũ. No rĩrĩ, ndũgĩtĩe wabici ĩyo. Ũngĩnyarara ĩyo wabici wĩ mũnyarare no ũngĩkorwo ũrĩ mũtege nĩ uge wa andũ. Na andũ nĩ marĩmenyaga ndũrĩ mwathĩki. Na andũ nĩ marĩmenyaga ndũrĩ mwĩnyihia. Na nĩ ũgeragia kũndũnji maũndũ maingĩ mũno na gũkabĩrĩra tũmaũndũ tũingĩ. Na ũgetherera tũmaũndũ tũingĩ na tũkaingĩrana. Ũingĩranagia raini, ai we wĩ mũcori. Ona ũingĩranagia kĩhunjio andũ makamaka. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Jesu arĩkia kũbatithio tondũ amwĩrire reke twĩke maũndũ mothe nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa merekanĩire no thingu, no thingu. Hĩndĩ ĩyo akĩmwĩtĩkĩria. Haha Jesu Kristo akĩaria ũhoro wa ũthingu, aragia ũhoro wa ũthingu wa ũmũndũ tondũ aciarĩtwo ta mũndũ. Ũguo nĩ ũmũndũ wabatithirio. No thutha wa ũmũndũ wabatithio igũrũ rĩkĩemũka, igũrũ rĩkĩhingũka. Hallelujah. Nake Jesu arĩkia kũbatithio akiumĩra o rĩmwe maĩ-inĩ, na atĩrĩrĩ, igũrũ rĩkĩhingũka. Ũmũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ wenyihĩrie Johana tondũ okĩte ta mũndũ. Na nĩ awarĩrĩria na njĩra ya kiugo gĩa kĩhoto Twĩke maũndũ marĩa merekanĩrĩire nĩ tondũ wa ũthingu. Nake mũrũ wa Ithe witũ hĩndĩ ĩyo akĩmwĩtĩkĩria. Nake Jesu Kristo arĩkia kũbatithio akiumĩra o rĩmwe maĩ-inĩ, na atĩrĩrĩ, igũrũ rĩkĩhingũka. Oimĩra o rĩmwe maĩ-inĩ, igũrũ rĩkĩhingũka, akĩona Roho wa Ngai agĩikũrũka ta ndutura akĩũmba igũrũ rĩake. Hallelujah. Confirmation ya ũtugi wa Ngai. Ngai confirmagĩra andũ aya magongona marĩa mothe ũrĩhotithagia kũmarutĩra, makonfirmagĩre arĩ we, makeyonera na maitho mao, makamenya no ũyũ ti itherũ nĩ ũtugi wa Ngai. Na tondũ Ngai ndũnyararaga igongona rĩothe ngũrutagĩra, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, teithia wĩra waku na ũteithie kĩgongona gĩaku. Ni njũĩ nĩ kũgeretie kũhingĩrĩrio na njĩra nyingĩ, no arĩa ũkũhingũrĩra nĩ waku, ahinganĩrĩria nĩo mena mbara. Bwana asifiwe sana. We ndũrĩ na mbara, na ũrona we ũrahingĩrĩrio nĩ kũnyiha, na wĩ mũndũ mũgima. Ngai witũ arotũteithia. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 17. Na atĩrĩrĩ, mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake. Roho wa Ngai nĩguo wambire gũka ũgĩtheria rĩera, nĩgetha mũgambo wa Ngai wonekane harĩa ũkũgerera, kiugo kĩa Ngai kĩonekane harĩa gĩkũgerera. Na kĩrĩa gĩatũmire Roho wa Ngai ambe oke ta ndutura, ariũ na arĩ Ithe witũ na mũthikĩrĩrie, nĩgetha maitho ma andũ mahingũke na matũ ma andũ mahingũrwo, tondũ Ngai nĩaragia hitho-inĩ na nĩaragia openly. Akĩmenya nĩ ekwenda confirmation ĩno ĩiguo nĩ mũndũ o wothe. Ti igũrũ rĩhingũke Johana aigue wiki, ti igũrũ rĩhingũke mũndũ ũngĩ aigue wiki, na igũrũ rĩrĩ rĩromũhingũkĩra mũigue Ngai mũrĩ aingĩ. Na haha nĩho tũhĩngĩcagĩrwo, ũkona ta mũhunjia wanyu tarĩ we wagĩrĩirwo nĩ kũigua Ngai, tarĩ we wagĩrĩirwo nĩ kwarĩrio nĩ Ngai, tarĩ we wagĩrĩirwo nĩ kũrota. Igũrũ rĩahingũkire, mũgambo ũkiuma matu-inĩ, andũ othe makĩũigua na magĩconfirm atĩ na atĩrĩrĩ, mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguire mũgambo ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũtaiguire mũgambo ũyũ, tondũ rĩera rĩarĩ itherie nĩ Roho wa ndutura, Roho mũtheru wa Ngai. Ũguo matũ marĩa marĩ nginini makĩhingũrwo maigue confirmation ya mũrũ wa Ngai, na Ngai agĩka o ta ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na inyuĩ mwĩ wabici nĩ mũranegena mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Igũrũ rĩkĩhingũka, igũrũ rĩkĩhingũka, mũgambo ũkiuma igũrũ, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake. Ugai amen. Ngai aromũteithia. Kei tũhoe. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku Ngai. Wĩhokeku nĩ waku. Ohora andũ aku arĩa mohetwo meciria, na arĩa mathĩkagĩra mĩgambo ya andũ, arĩa matarĩ matũ ma kũigua mũgambo waku, reke maigue mũgambo waku. Nĩ twanathĩkĩra andũ ihinda inene, no niĩ nderirĩria kũigua mũgambo waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndetie ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we, tũgitĩre Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũũra marĩa marigicĩirie, rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia na waganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha, o kiumia o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai narĩ tũrathimaga. Amen, amen, amen. Ũmwe akĩmũtiga nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Na rĩu ũgũikara wetereire kĩ? Ũkĩra ũgabatithio, wĩthambe mehia maku ũgĩkayagĩra rĩtwa rĩake. Na nĩkĩo rĩu gatano gaka ga tarĩki 14 mweri ũyũ, kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra gĩbatithio gĩtheru. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV, na rĩgatabanĩrio kũrĩa mwena wa Thika hakuhĩ na mũkawa wa Blue Post rũĩ-inĩ rwa Chania. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 14 mweri ũyũ kũrĩa Thika rũĩ-inĩ rwa Chania along Thika Super Highway kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.